mwaka mugima kuma January kinya December ande mareciregia Rigathi wa Gachagua ni mukigu kumbe mundu arana na timu yake irarora gatungika atia na findings turokire turona atiriri andu matikamake jensi mero moe kura right aria andu makaumira guikia kura kwa uingi andu aria magakoma mataraigua wega mundu wothe wina ngari akerutire kire ngari maguta ithu gutire mbeca iraheanwo na gutire mundu kuheo mbeca tondu riri turi andu maroragia atiriri mundu ni aheagwo wira arute wira wake koguo andu Mount Kenya merutire kunyitana ni undu wa go save gitaro kia Mount Kenya Embu Gikuyu Meru uguo niguo andu maracirire na riu ri andu akacogo ni magugicoka guthi gutugarura. By the way, niki kingi tungiro tha ici niki kingi tungihenio tha ici gutire na yo igwa ngikwira turari githaka ri turari go strategize no na hendire akacogo uga hatuna akiri hatuna plan hatuna agenda ni waigua Rigathi wa Gachagua kiuga agenda number 1 ni one term na agenda yo riria Rigathi augire one term hari agithurari na one term yokire thutha wa riri andu akacogo kuga ate andu ate turenda kugarura thirikari na kacogo masiko tukiuga aca werikia Rigathi agikana one term meciria tuguthi barabara-ini na by the way reke ngwire gutire mugikuyu aumerire guthukia indo uria kwiragwo twagitwiriri ona andu aria mahuthagirwo guthie guthukia indo agikuyu-ini ati nigetha gutuike ni andu agikuyu marathukia indo ciao twamenyire ni maheni andu marihitwo they confessed mugikuyu ti mukigu in fact ona andu aria murona ta mangihuthirwo kurehe bara Mount Kenya mutikamamene mari na ithuĩ they are with us matingihurithia andu a nyumba they know yandu aria muonaga ta mangihuthirwo kuhurithania andu a Mount Kenya na kurehe bara tigai kumakua na uritu icio ne njamba citu na itungatio citu nacio itingitikira kuhurithania na ni twaciririe atiriri then hindingi mutigagitikire kuheo mbeca muthukie indo cia gikuyu ati gutuike na ithuĩ turacina na turathukia mugikuyu aguthukia indo na ni ciake it cannot happen mugikuyu ndangiruta bunjo na ndangiruta mbara na ndangicina indo todo Mount Kenya yothe Nairobi yothe Mombasa yothe Mombasa town Githumo yothe town Kakamega town Mandera town ndungithie duka 10 utonete ya mugikuyu how full can we be tucine indo tukimenya ni cia andu aitu so ino ni reality iria iho that finally andu a Mount Kenya mutigakona pressure ona mutikahe Rigathi wa Gachagua pressure ya guka micemanio miingi Mount Kenya mathabu ni mararikire na wega wa mathabu maya kurika ni atiriri nie ni kwaria ndirari aria angi no mende kwaria ni uria nie ndi na thauti ya gutangatha andu uguo niguo moe ndukauge ni kanyira ati weciria gutharikira kanyira kana ukuraga kanyira no uragire Mount Kenya yothe mwaka mugima twaingira kuri andu tondu muga muri na intelligence ri muragire kumenya niki muga muri na intelligence muragire kumenya niki tukiaria na andu aitu kahora mwaka mugima na nikio igwa mutongoria witu Rigathi wa Gachagua araugire riu gutire matikwandirira no mutongoria wao kinyari ona ku 2027 tondu mibango eno enge yothe ni yamenyekana yao riu kiria marenda ni kuhahithia andu aria mangithurwo line up itigwo Rigathi wa Gachagua araugire uguo niguo kingpin araugire na ngakwira riu ri ndirakenio ni andu akacongo maundu maya mothe mboco cia kuruta wira bia cia kuruta kuria mbere kinya makiya githurano bia cia kuruta wira
ta imagine mboco umenya mundu uyu no atonyeraire nikio ndirarakara ararehera andu aitu mboco itarahia na no amenya mboco kana mbembe itarahia ingiega kuhia no maundu meri wa mbere mboco ici cia kana mbembe cia gethiro ire njigo igicoka ikiumithio na njira etagirire ti ariwa ya machini na kindu gitagwo chemical nigetha ciume wega so andu aitu mareherwo mboco itarahia marugaga niki nigetha mboco ici ire iturehere thina wa miri na re murathi na mbere gutengerera micere yo ri mwarwara mirimu ri riu ni hanyu riu ni twamwira mwarwara mirimu ri ai tondu mwetuire kurogotania takataka riu tureranire gikuyu tutikuthaithana twirani uhoro wa ma warwara ri githe tiwe wiki nduraheni ucanira ruta wira nduri mathogothanio na matakataka na machakura makureherwo imagine rurire rugima rugiuka kuheo mboco na thurari cia thīini ciandikitwo affordable housing iheagwo atumia na iraheanwo kinya thaa ici very sad na tukubanga thuri turore ka kuri maraheo tutoi tutanyorosha gucicina ito andu marahe ta imagine andu maroka kuhenio kinya bedroom andu akacogo muraheni andu itu kinya bedroom muragire kinya atumia itu thurari cia thīini ciandikitwo affordable housing mukimenya mbeca ici no ukorwo ngitwarengirwo mbeca na gutire nyumba tukona muratorehere irio itarahia atwaikara muikarete hau metha-ini o mundu akihituka na ageria kuhingiriria no kururumanda na guthuria ati andu mathi ngari-ini urarigo kai ndereba uyu arakinyanga maguta atia urarigo karakinyanga akirekagia githe ni ndore na kururumanda uguo niguo tuhuthitio na kiria kiratumire twikire mukonde tuhuthitio ni ciana citu kuimo thukuru twakire alliance na thukuru cia national Mount Kenya yani hau niho tukinyite na nigetha twirwo mtadu